Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maundu maria mothe mari hitho-ini na mari ohithuritie mothe mari guoko-ini gwaku nĩ kũrĩ marĩa wathĩrĩirie makorwo marĩa maitũ hamwe na ciana citũ, na nĩ kũrĩ marĩa wamũrĩte makorwo marĩ maku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa hitho cia ũthamaki wa igũrũ. We nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. We wĩ wiki nĩwe ũitanagĩrĩria maguta. We nĩwe ũthuraga aheani kĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke njorote Ngai, ona ndũkanareke thinĩkanie. Kĩrĩa mbatie nĩ kũnyitĩrĩra ndeithia nyitĩrĩre. Kĩrĩa mbatie nĩ gũtirĩrĩra ndeithia hote gũtirĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ kanitha waku woigirio kũũhanda gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũnabii. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũrutani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũthĩnjĩri. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio Ngai. Reke tũgethe roho wa ũnabii. Reke tũgethe roho wa ũrutani. Reke tũgethe roho wa kũhunjia na kũrutana kiugo gĩaku mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũteithanie meciria na tuonganĩrĩre hinya nĩgetha tũhote kũmanĩrĩria rũgendo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke tũgethe hinya wa kũhonania nĩgetha arĩa athuthĩku ngoro tũmere nĩ ũmaririkanĩte. Arĩa hinyaru tũhe hinya tũhote kũmekĩra hinya. Arĩa ahũtu tũteithie kũhota kũmomĩrĩria na kũmera nĩ mahũnĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai wĩgocithagia. Wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũtungata wothe ũtungatĩtwo ndawambararia na kũrĩ we. Acio matungatĩte reke magethe ũtungata waku. Reke magethe kiugo gĩaku. Reke kĩiyũrĩrĩre thĩinĩ wao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We mũrĩithi ũrĩ tha. We mũrĩithi ũrĩ hinya. We mũrĩithi ũrĩ thayũ. Twakwambararia na tũiga thayũ nĩ waku. Twakwambararia na tũiga thayũ nĩ waku. Twaria thayũ ngoro-inĩ citũ. Twaria thayũ meciria-inĩ maitũ. Twaria thayũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Twaria thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Reke tũgethe thayũ kĩgongona-inĩ. Reke tũgethe gĩkeno kĩgongona-inĩ.
reke tugethe hinya mweru kigongona-ini, reke tugethe ũhotani kigongona-ini. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ. Thengio mũrĩithi ũhotanaga. Thengio mũrĩithi ũrĩ ũtoranagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai thayũ witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga thayũ na gĩkeno nĩ ciaku. Twoiga thayũ na gĩkeno nĩ ciaku. Twoiga ũtorania nĩ waku, we Ngai kĩgongona kĩa ma. We ohonanagia. We wohoranaga. We wĩkĩranaga hinya. Nĩ twakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ na twoiga nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Twakũinamĩrĩra mũno Ngai witũ. Twakũinamĩrĩra mũno mwene hinya. Twakwambararia mũno. We ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũrĩ andũ warutĩire wĩra na moko maku. Ririkana twĩ rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana twĩ tĩri wa thĩ. Ririkana no tũbuthaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana tũtiĩkaga o ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtigũtĩithagia Mwathani. Tũtikũgocithagia Ngai witũ. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Gwĩkĩrwo hinya nĩwe. Tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũngiuga tũtirĩ aganu. Tũngiuga tũtirĩ ehia. Nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ũhoro wa Ngai ũyũ no wage. Ũnene wa Ngai witũ no wage. Ũtorania wa Ngai witũ no wage. Thĩinĩ witũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Twakwambararia mũno. Twakũnenehia mũno. Twakũgoca mũno. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrambarario nĩ athuri arĩa 24. Ũkagocwo nĩ araika arĩa marĩ matu-inĩ. Ũkainĩrwo na ũkambarario mũno na ũgatũgĩrio mũno nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. Maroiga gũthera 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 nĩwe mũrũ wa Daudi. Gũthera nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũthera nĩwe ũtoranĩtie mbara. Gũthera nĩwe mũmethũri wa tũtembe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Aya marutaga thũmbĩ ciao. Magaturumithia mothiũ mao magũrũ-inĩ maku. Magakũinamĩrĩra. Nawe ũkamacenjeria rwĩmbo. Makoigwo we wĩ mũtũgĩru mũno. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũno. We nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ mũno. Ndanyitithania ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ no ũtungata wa matu-inĩ. Kĩrĩa nguohora wohore. Kĩrĩa ngũrathima mũrathime. Igũrũ rĩerũ kĩrĩa ngwarĩria kĩigue. Nĩ inyuĩ mũkũrekereria matũ ma kũigua. Na tondũ Ngai nĩ mũtheru. Ndoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ndacenjagia. Ngai ndagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ. Twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru. Twoiga we nĩ ũhotanĩte. Twoiga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ũhotanĩte. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wagarũrĩire ciũmbe inya iria i muoyo rwĩmbo. Ciona ũtorania wa matu-inĩ. Mikiuga gũtirĩ ũngĩ. Ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũna. Jesũ mũrũ wa Ngai ũkĩorotwo. Gũgĩtuĩka nĩ wagĩrĩire kũna. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa mũrũguo nĩ warĩteithirie mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũtatũ mũtheru ũtũraga wendanĩte. Nĩ twamwĩnyihĩria. Nĩ twamũgoca mũno. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega mũrĩithi mwega. Nĩ wega mwene hinya. Nĩ wega mwene ũhoti. Nĩ wega mwene wĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
gutire ngai ungi tawe twainamirĩria mothiũ maitũ tũturĩtie marima ngoro na ma mwĩrĩ tukiuga ti therũ gũthera wĩ mũtheru gũthera wĩ mũtheru gũthera wĩ mũtheru wĩ mũtheru ngai wĩ mũtheru mũrĩithi mwega ũrogocwo gũkũ thĩ ũrogocwo kũu matu-inĩ gũtirĩ ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku rwĩmbo ruotorania nĩ rwaku igũrũ nĩ rĩaku gũkũ nĩkuo magũrũ maku marĩ ũguo nĩkuo tũrĩ twĩ magũrũ-inĩ maku twĩ magũrũ-inĩ maku twĩ magũrũ-inĩ maku twĩ magũrũ-inĩ maku gũkũ magũrũ maku marĩ gũkũ magũrũ maku makinyangĩte nĩkuo tũrĩ nĩkuo twakuhĩrĩria magũrũ-inĩ maya twaturia ndu citũ twoiga wewe ngai twoiga wewe ngai twoiga wewe ngai twoiga wewe ngai wĩ ngai ũtacenjagia wĩ ngai ũtagarũrũkaga wĩ ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu wĩ ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ngai gũkũ mũhuro wa riũa nĩkĩo twagũturĩria maru o magũrũ-inĩ maku tondũ gĩturwa kĩrĩa ũikarĩire nĩ kĩnene no gũkũ magũrũ maku makinyangĩte nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno nĩkuo twagũturĩria maru tũrĩ gũkũ magũrũ maku makinyangĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ ngai ũteithagia andũ ake wĩ ngai ũrũagĩrĩra andũ ake wĩ ngai ũhotanagĩra andũ ake wĩ ngai ũiguaga andũ ake nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwambararia mũno we ngai ũtwaranaga na ithuĩ mũnogoci-inĩ ciaku mũrĩithi mwega twerũhĩrie hinya tũhe ũtorania tũrũĩrĩre tũgitĩre ũtũhonie na ngai ũgitĩre indo citũ itige kũiywo itige kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ngai ngai tũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ngai tũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thengio nĩ gũtũigua ngai na gũtũririkana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku igua mathaithana maitũ na mahoya maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thengio ngai thengio ngai thengio ngai thengio mũrĩithi ũrĩ tha ti therũ nĩ kũrarĩrĩra tũrarĩrĩire na kũndũ mũndũ ahetwo ũraro ndamisbehaviaga tũteithie ngai tũtikae kuma wega-inĩ waku na tũtikae kũmisbehave gũkũ tũrarĩrĩire thengio ngai nĩ thengio mũrĩithi mwega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa na Facebook na arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri ma nanja othe me guoko-inĩ gwaku ti therũ nĩ kũrarĩrĩra tũrarĩrĩire tũteithie ngai tũmenye tũrĩ ũgeni-inĩ maũndũ mothe ma thĩ no marĩthira igũrũ nĩ rĩgũthuthwo rĩage mweri nĩwĩkwaga gũtuĩka thakame no ngai wĩ ngai tũririkane mũrĩithi mwega ũtũhe ũgĩ wa mahinda maya tũrĩ nĩgetha tũhote gũtwarana na kiugo gĩaku na tũhote gũtwarana nawe ũrĩa ũrenda tondũ we nĩwe ngai witũ Jehova we nĩwe ngai witũ we nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene thayũ
tutigithukanitie na mathire mothe turihire mathire. Lathima wira wa moko maitu we Ngai wa iguru. Lathima biashara citu we mwene uhoti. Lathima mĩciĩ itu we mwene hinya. Lathima tukiumagara na tukihunduka Ngai witu. Twetie ũgitĩri waku mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ we nĩwe ũgitĩri ũrĩa wa ma. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũhonanagia. Wĩ Ngai wohoranaga. Wĩ Ngai ũteithagia andũ ake. Wĩ Ngai ũririkanaga kĩgongona gĩake. Twoiga we wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Kĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigete na nigukorwo ndio muthini ogoro yakwa thĩinĩ muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingaria ciĩranĩro Usuka ni ureitho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gĩkeno tukona igũrũ Twarikia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho
mwathani gwathani kahotwo ndikamaruge ndaini nirwang'aragu na nyota mwathani nduthaitire kana thina na magerio mwathani wakwembere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Itu arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wina thayo wa mwathani na wina gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho njikarĩte o haha ngĩthikĩrĩria ngĩrorera na ngĩmenya Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ũtungata ũyũ ngwĩraga tũhetwo niĩ nawe nĩ mwathani, tũkaroka gũkĩra rũcinĩ tene tukagathĩrĩria Ngai witũ, tukambararia Ngai witũ, tukanenehia Ngai witũ, oho tukamũhoya tukamũthaitha, nake agatũigua na agatũthikĩrĩria na agatwamũkĩria na agetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, agatũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, agatũnyita guoko nĩ tondũ nĩ Ngai. Oho agacoka agatũhe ũgitĩri mwega na agatũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũrabangwo nĩ Saitani na ũrĩa ũrabangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rekei tũtherie kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia 36. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ ndirakũhoya na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũhithwo nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na maũndũ marĩa wonanĩtie na njĩra ya iroto na cioneki. Mĩbango yothe ĩrabangwo mũthamaki wa thamaki, ũru wothe ũraharĩrĩrio na ũrathugundwo nĩ mũndũ, ndĩũharaganĩtie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria na kĩrĩa gĩtuohoraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, mbara ciothe ci moko-inĩ maku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũrathugundĩrwo nduma-inĩ ona kana ũrathugundĩrwo ũtheri-inĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mbara ciothe iria iharagĩrĩrio nĩ andũ nĩ tondũ wa ũnũhi, Ngai ndĩtigithũkanĩtie nacio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia andũ na ũkaguũria maũndũ marĩa mahithe. Ũguũragia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩaria na ũkĩguũria na ũkĩonania nĩ maku Ngai. Tondũ ũguũragia nĩgetha andũ aku memenye na metaũkwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Jehova, we waragia iroto-inĩ ona ũkaria cioneki-inĩ. Waragia Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ũhingũraga andũ matũ na ũkamekĩra ũhoro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndundu ciothe na mĩbango yothe na ũru wothe, Jehova, ona ihenya rĩothe rĩharĩrĩirio, nĩ ndarĩharagania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gĩtũhie rũgendo rwa thũ citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Gĩtũhie rũgendo rwa thũ ciakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku,
ona wĩ Ngai mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitũtiganĩria na gĩtikwaga gũtũhitha na gĩtikwaga gũtwarĩrĩria. Kiugo kĩrĩa gĩkugwo nĩ kĩgongona nĩ kĩhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũririkanĩte no geka maũndũ manene. Aya twaranaga nao mũthenya no ũtukũ no ũndũ wa kũmenda. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo ũtũhũthĩte ndundu maũndũ-inĩ mothe wĩ mũtheru Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku. Ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani makwendete a kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ririkana ciana ciao. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. We wĩ Ngai. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ metha iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Itĩ iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo ngĩcirĩrwo no wĩra ũyũ waku. No nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Wonanagia maũndũ marĩa me nduma-inĩ na marĩa mahithe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia. Tondũ wĩ Ngai ũtatariĩ ta ngai iria ingĩ. Cithiaga ndundu ciĩhithĩte no we ũkaguũria. Cithiaga ndundu cigĩciragia itironekana itiraiguo. Ona makĩaria na mĩhehu we nĩ wanagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũgĩra. Nĩkĩo ndoiga rũciinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Jesu mũthamaki wa thamaki. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwaranagia mbara. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 na nĩ tũrarĩambĩrĩirie mũthenya wa ira, na tũragĩthoma maũndũ marĩa Ngai witũ aratũhotithirie gũthoma, na no rĩo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na gũthoma, na tũrakĩrana mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtũngane. Tũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 na tũrathoma nginya raini ya 3, na rĩu tũrera no mũthĩ nĩ tũkũigua kana hihi Jeremia nĩeyoeire ibuku rĩa gĩkũnjo andĩke maũndũ marĩa athirwo nĩ Ngai andĩke. We nĩathĩkire ndahana ta ithuĩ, nĩathĩkĩire Ngai. Ithuĩ nĩ tũremaga na tũkona no ũndũ wa kawaida, no ti ũndũ wa kawaida. Ona ũngĩũria kĩũria nĩ mũndũ ũkire mũrore ũguo, koragwo arĩ spirit ya rũng'athio, nĩ wega kwagaga kũng'athia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũngĩgeithio nĩ mũndũ wage kũgeithĩka, no rũng'athio. Kwĩ tũmaũndũ tũiraga na tũhũthagia, no tũtikoragwo tũkĩgocithia ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrathomire na tũraigua mũrũ wa ithe witũ Jeremia nĩ acokanĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nerwo
eyoere ibuku rĩa gĩkũnjũ andĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa ahetwo nĩ Ngai. Maũru ũrĩa wothe wathĩrĩirio ũgakora Isiraeli ona Juda. Mwathani arogocwo. Na akĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa ambĩrĩirie kwaria, ũhoro ũrĩa ambĩrĩirie kũheo nĩ Ngai, ndũmĩrĩri iria ambĩrĩirie gũtũmwo nacio nĩ Mwathani hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Matukũ-inĩ ma mũthamaki ũrĩkũ? Mahinda-inĩ ma mũthamaki ũrĩkũ? Nĩ mahinda-inĩ ma mũthamaki wetagwo Josia. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ Ngai tondũ kwĩ hĩndĩ atũheaga ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria, ũgeciria kũrĩa umĩte, ũgakorwo na ũira. Na ũira ũcio ndũhũthagio na ndũiragwo. No nĩ ũkoraga ũira ũrĩa ũrekĩrĩrwo mũno ona makanitha-inĩ, na ũira ũrĩa ũrekĩrĩrwo mũno na makurusedi-inĩ nĩ ũkai mũkone mũndũ ũrĩa ũrogete ng'ania, ũkai mũkone mũndũ umĩte kwa ngoma, na kwa ngoma mũtiĩtagwo mũthiĩ mũkarute ũira wa Jesũ wanyu. Kwa ngoma tũtiĩtagwo tũthiĩ tũkarute ũira wa Jesũ witũ. No nĩ mokaga na makarũgama mathabahu-inĩ, ona nĩ makaragio thĩ na magekwo interview nene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ũira makoragwo makĩruta. Nawe nĩ ũira ũrĩkũ ũraruta? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira wagĩrĩire nĩ kũrutwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũhotani wa Ngai witũ wagĩrĩire nĩ kwario hĩndĩ ĩrĩkũ? Kiugo kĩa Ngai witũ kĩagĩrĩire nĩ gũthomwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Kwĩ hĩndĩ andũ metumĩrĩire magakorwo ti Ngai mathiĩ kũmathia, marenda kũigua hinya wa ngoma, marenda kũigua hinya wa ũgo na ũragũri, marenda kũigua hinya wa ithitũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akĩra Jeremia nĩ kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia, ngwenda wĩyoere gĩkũnjũ wandĩke maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa ndanakwarĩria, marĩa ndanakũguũrĩria, marĩa ndanakwĩra. Iwe nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩandĩka? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩaria? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũngĩheana? Ngai amũrathime. Ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩheana rwa wathĩki, ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩheana rwa atĩ Ngai nĩ akũririkanire nĩ akũhonirie, Ngai nĩ akũririkanire nĩ akũhotanĩire, Ngai nĩ akũririkanire nĩ ũthomithĩtie ciana na ikarĩkia, Ngai nĩ akũririkanire nĩ ũhotanĩirwo maũndũ-inĩ maingĩ, ihinda rĩgĩkinya rĩa kũririkanio nĩ Ngai kũrĩa Ngai atũgeretie. Noguo nĩguo Mũisiraeli atũrĩte. Ona ũmũthĩ ũyũ no ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, Ngai aririkanagia andũ ake ũhoro wa ithe witũ Iburahĩmu. Aririkanagia andũ ake ũrĩa mohorire ũkombo-inĩ wa mũkaburu gwĩtwo Firaũni. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tuagire macegera mahoi mĩhianano, Isiraeli rĩkĩohorwo. Rĩu tũratigĩrĩire Jeremia nĩ athikĩrĩria wega mũno na nĩ aigua, na ndenda tũingĩre na tũcokere hanini thĩinĩ wa Jeremia 36 laini ya 3 nĩgetha tũingĩre laini ya 4.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hihi no gũkorwo andũ a nyũmba ya Juda nĩmekũigua ũhoro wa ũũru wothe ũrĩa njirĩire kũmeka nĩguo magarũrũke, mũndũ o mũndũ atige mĩthiĩre yake mĩũru, nĩgetha njohanĩre ũũru wao ona mehia mao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana. Ngai aroiga hihi no gũkorwo andũ a nyũmba ya Juda nĩmekũigua ũhoro wa ũũru ũrĩa wothe Ngai acirĩire kũmeka. Nĩtũthomete na tũgataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa marĩ na ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira ĩyo nĩndakora ĩna message nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai nĩatũhete rũtha nĩ harĩ kũguũrĩrio tũrathomire ira. Nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai, nĩ rũtha tũhetwo nĩ Ngai. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya, nĩ rũtha tũhetwo nĩ Ngai twarie kiugo kĩa Ngai na twarie ũhoti wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Na kũrĩa thũ ciana tũteng'eria, na kũrĩa bangĩte gũteng'erio, Ngai akũhotanĩre na akũhe hinya, na akũhe ihenya na akũhe hinya. Ngai atũhithe mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai ndakwĩrire gĩgũteng'eranio nakĩo. Njigua andũ makiuga ta nguiyĩrĩte maguta ma thate, ndiũĩ nĩ ma thate irĩkũ. Ahonoki nĩmekwambĩrĩria kũhĩtwo, na ngĩkwĩra ũguo. Andũ a Ngai no mekwambĩrĩria kũhĩtwo, na ngĩkwĩra ũguo. No Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ atoranagia. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ ekĩraga magũrũ ma andũ ake hinya na ihenya. Kwĩna handũ Ngai ana kũhotanĩra. Kwĩna handũ Ngai ana kũririkana. Ngai nĩ aroiga andũ magarũrũke matigane na mehia na mawaganu. Na maga kũigua rĩ, nĩkĩ acirĩire andũ a Juda na akaheana ndũmĩrĩri. Maigue na mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai acirĩte gwĩka na ũrĩa Ngai abangĩte gwĩka nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. No ihinda rĩrĩ ahũthĩrire kanua ka mũnabii Jeremia. Na thutha wa Jeremia kwĩrwo andĩke, thutha wa Jeremia kwĩrwo eyoere ibuku rĩa gĩkũnjũ, andĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa ahetwo nĩ Ngai, akĩoya ibuku. Nake Jeremia ahũthĩrire ũũ. Jeremia ahũthĩrire mũndũ wetagwo Baruku. No ririkane Baruku ũyũ wa Neria nowe wandĩkĩte marũa kana agreement ya mũgũnda ũrĩa Jeremia agũrire kwĩ mũrũ wa mamawe. Na Jeremia akĩhingũra ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda na ũhoro wa wendia. Akĩhingũra ũhoro wa ũgũri wa nyũmba na ũhoro wa wendia wa nyũmba. Na akĩhĩta akiuga kuma rĩu nĩ kũrĩkoragwo na wendia na ũgũri wa manyũmba thĩinĩ wa itũra rĩu, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Na akiuga to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ, mĩgũnda mĩthaka. Bwana asifiwe sana. No haha nĩtũgũthoma na nĩtũkũigua maũndũ maya Jeremia andĩka kana andĩkĩrwo nĩ Baruku, nũ kũmathoma. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 36 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Twarana hamwe naniĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩgĩta Baruku wa Neria, nake Baruku agĩkĩandĩka mohoro mothe ma Jehova marĩa moimaga kanua ka Jeremia.
o macio Jehova amuhete akiaria nake akimandika ibuku-ini ria gikunjo. Mwathani Ngai witu arogocwo. Akimandika ibuku-ini ria gikunjo. Jeremia ni gwita etire Baruku wa Neria akimwira ni hetwo horo ni Jehova, na we niwe secretary general wakwa, we niwe mwandiki munene wakwa, na ningwenda maundu mothe maria mekuma kanua-ini gakwa ngimaruta tari uira woria Ngai anjaririe na uria Ngai anjikite. Umandike ibuku-ini ria gikunjo mothe no mandike wega, no maneane, no mandike uthikiriirie wega Baruku wa Neria. Bwana asifiwe sana. Hindi Jeremia agigita Baruku wa Neria, nake Baruku agikiandika mohoro mothe ma Jehova maria moimaga kanua-ini ka Jeremia. O macio Jehova amuhete akiaria nake akimandika ibuku-ini ria gikunjo. Nake Jeremia agiatha Baruku akimwira atiri, nie ndi muohe, na tondu ucio ndingihota gutonya nyumba ya Jehova. Jeremia agikorwo ihinda riri ndari na hinya na ndari no hoti, akira mundu uyu wetagwo Baruku wa Neria, nie ndi muohe muru wa ithe witu, ndihota gutonya thiini wa nyumba ya Jehova. No akimwatha akimwira ni ngwenda we uingire thiini wa nyumba-ini ya Jehova, uthomere andu mohoro macio mothe wandikite. Mundu wa kuigua ni ekuigua na ni ekugaruruka, mundu wa gwitikia ni egwitikia na akagaruruka. Andu ni macokanagirira tore tucokanagirira monthly prayers, magoka tugathoma maundu, na riu ndironirie andu ni maretia anointing oil, na ndukamake. Bwana asifiwe sana. Ni igongona ringi twanaruta riruo, ni igongona ringi ria na ngereria thigingi-ini, miigua-ini, mahiga iguru. Bwana asifiwe sana. No Ngai uyu ndari areka thecangwo ni thigingi icio, Ngai uyu ndari areka hingwo ni mahiga maya. Ria na ngereria kundu gutenderu, Ngai uyu ndari areka nyororoke ngwe. Ria na ngereria ithukia-ini na marima-ini, no Ngai uyu ndari agakungua kindayaya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Na ni manjikirie mutego-ini wa mundu kuhura thimu kuma na ikuru, agitua ni mwana arahurira, akihoji horo wa maguta macio. Ngimwira tiga uhinga, acio mwina o hau ndiri undu ngwaria. Bwana asifiwe sana. Makiambia kurania menya naki. Ngimwira ungikorwo niwe ukuhuthika gutwiria horo wa anointing oil, muthe ni watinia matuko maku. Mwathani arogocwo. Jeremia agikorwo onake ni muohe, na ni akinya handu akorwo hetwo, no ena muteithia. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi, no ingituma, no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona. Andu aingi mangiheo unene wa mathaa meri, manene ha gukira mwene wira. Andu aingi mangiheo ka platform, na ni kuheo heirwo platform, unene ha gukira mukuhei. No mundu wetwo Baruku wa Neria akimenya ni ihinda ria gwathikira mwathi wakwa Jeremia, tondu ndaramuhitha. Kwiringi onani ndanakorwo ni ndaigua ndiri na hinya, ni ndaigua ndiri na uhoti, ni kubatara guthii kanyumba kana thiini njitie utorania wa Ngai na njitie hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti andu aingi
mangĩkũnyitirĩra wĩra na ngoro theru. Onawe wanaheana thikũ ũnyitĩrĩrwo thikũ kũu ũrutaga wĩra, ũgakora mũndũ ũcio nĩ araregera hau. Onawe wanaheo thikũ ũkaregera hau. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Baruku, akĩmwĩra niĩ ndĩ muohe. Agĩatha Baruku akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ muohe, na tondũ ũcio ndingĩhota gũtonya nyũmba ya Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 6, gĩthiĩ arĩ we ũgathome ciugo cia marũa macio wandĩkĩte, tondũ nowe mandĩkĩte Baruku, ona mwandĩko waku nĩ ũũĩ wega, thiĩ ũmathome. O icio ciumĩte kanua gakwa cia ndũmĩrĩri cia Jehova, ũcithomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ũkĩiguagwo nĩ andũ mũthenya ũrĩa kwĩhingagwo, ũkĩiguagwo nĩ andũ mũthenya ũrĩa kwĩhingagwo kũrĩa irio. Ona ningĩ ũmathome ũkĩiguagwo nĩ andũ othe a Juda arĩa magakorwo mokĩte kuo moimĩte matũũra-inĩ mao. Ũngĩciria ona ũhoro wa monthly prayers, andũ makoragwo mokĩte kuma matũũra-inĩ, andũ makoragwo mokĩte matitikanĩtie, tondũ nĩ monete handũ ha kũhocia mĩrigo yao, nĩ monete handũ ha kuohorerwo ndigi iria imohete magũrũ, mĩnyororo ĩrĩa imohete mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ndahoire mũirĩtu ũcoretwo chain, ũcoretwo tattoo ya chain igĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake wothe, na akohwo chain gũkũ moko, na akohwo chain ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na akohwo nginya magũrũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane. Nĩ mũthenya wa gĩathĩ kĩrĩa andũ mehingaga kũrĩa na kũnyua, kĩrĩa andũ mokaga nĩgetha mathaithe Ngai, kĩrĩa andũ mokaga nĩgetha mambararie Ngai. Gĩathĩ gĩkĩ gĩkuo nĩ tũcemanagia. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ akoragwo atũhete hinya na ũhoti. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ akoragwo atũhotanĩire, na arĩa moka marĩ ohe nĩ mohoragwo. Nĩ twanahoera arwaru na Ngai ageka ũndũ. Nĩ twanetĩkanĩria hamwe na inyuĩ na ũhonokio mwerũ ũkonekana. Andũ nĩ manarathimwo, nĩ twanaruta magongona meruo, na Ngai akamũkĩra magongona maitũ. Nĩ twanaruta magongona manene, na Ngai akamũkĩra magongona macio. Nĩ twanaruta magongona ma ciathĩ, tũkarĩanĩra na tũkanyuanĩra, na Ngai ageka ũndũ igũrũ rĩa gĩathĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ njiguĩte maũira na ngona mawĩko ma Ngai. Baruku akĩrwo maũndũ macio nĩwe wandĩkĩte, thiĩ ũmathomere andũ, thiĩ ũgathome marũa macio wandĩkĩte. O icio ciumĩte kanua gakwa cia ndũmĩrĩri cia Jehova, ũcithomere kũu nyũmba, waigua ndarerwo handũ hangĩ, ũcithomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ũkĩiguagwo nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mũthenya ũrĩa kwĩhingagwo kũrĩa irio. Ũguo nĩ marĩ na gĩathĩ gĩa kwĩhinga kũrĩa irio. Ona ningĩ ũmathome ũkĩiguagwo nĩ andũ othe a Juda arĩa magakorwo mokĩte kũu moimĩte matũũra-inĩ mao. Andũ makoragwo moimĩte matũũra-inĩ matiganĩte, na andũ makoragwo moimĩte kũndũ gũtiganĩte. Ũhoro wa monthly prayers nĩ ũrutĩte ũndũ mũnene mũno, na no ũhote kwandĩka rũgano nĩ ndĩrakwĩrire, kana nĩ ũrĩ watĩra kana ndũrĩ watĩra. We nĩ ũĩ ũtĩrĩte maita maigana? We nĩ ũĩ ũkĩte maita maigana? Ona nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa maroka makaruta ũira. Niĩ ndithomaga gũkũ, no njũkaga monthly prayers. Niĩ njũkaga o mweri na ndirĩ ndatĩra.
Undu ucio wikagira ngoro yakwa hinya muno. Undu ucio wikagira meciria makwa theri. Tondu matikoragwo mema Theophilus tumakorwo mema andu a Ngai. Na gutire kanitha ono motari mukwire ni thakame ya Jesu Kristo yaitekire nigethe tutherie na twamure. We wi mukwire o hau uri, wi mukwire na we muririkane ni Ngai. Uguo gukagwo tukanyitanira ni kwanoka atungatiria makanitha matiganite, ni kwanoka andu a makanitha matiganite na magoka na makamukira kuhorwo kwao, magoka na makamukira kuhonio kwao, magoka na makamukira ciama cio na makaruta wira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Teke ngucokerere kuma kamulaini ga 5. Nake Jeremia agetha Baruku akimwira atiri, nie ndi muohe na tondu ucio ndingihota gutonya nyumba ya Jehova. No uyu ni munabii wa Ngai, uyu ni mundu wa Ngai, ni ohona ni orwo ni hinya. No ni tukumenya atiriri, ihinda riri Jeremia amba kuohwo nu na amba kuohwo niki na aroiga ni muohe niki. Mwathani arokurathima. Ngai uyu akuririkane. Githie ariwe ugathome ciugo cia marua macio wandikite. O icio ciumite kanua gakwa cia ndumiriri cia Jehova. Ucithomere kuu nyumba ya Jehova thiini. Ukiguagwo ni andu. Ukiguagwo ni andu. Okay, niki kiratuma handu haha hikice. Githie ariwe ugathome ciugo cia marua macio wandikite. O icio ciumite kanua gakwa cia ndumiriri cia Jehova. Ucithomere kuu nyumba ya Jehova thiini. Ukiguagwo ni andu muthenya uria kwihingagwo kuria irio. Ona ningi umathome ukiguagwo ni andu othe a Juda aria magakorwo mokite kuu moimite maturaini mao. Tathikiriria uiguiraini ya 7. Hihi no gukorwo ni meguthie guthaitha Jehova macoke magaruruke. Mundu o mundu atigane na mithiire yake miuru. Nari korwo twathaitha Jehova, nari korwo twaiguo ni Ngai, tutigane na mithiire itu miuru. Niki tondu wa marakara maria Ngai erekeirie kurekereria thi. Tondu wa marakara maria Ngai erekeire kurekereria kuri kirindi. Tondu wa marakara maria Ngai erekeire kunina andu namo kugerera araika ake aria ahuthagira a wira. Jehova ni mutumani, no gutumana gutumana. Ouguo gutumanagira kirathimo, ouguo gukinyagiria wega no tugi wake. Uguo noguo egukinyiria uru andu ake aria magite kugaruruka na aria magite kwirira. Mandiko maroiga atiriri, hihi thiini wa laini ya 7 Jeremia 36:7, hihi no gukorwo ni meguthie guthaitha Jehova macoke magaruruke. Mundu o mundu atigane na mithire yake miuru. Niundu marakara ma Jehova ona mang'urika make ni manene muno, maria aheanite uhoro wamo makonie andu aya. Jehova ni aritie uhoro konie andu aya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni Ngai, ati macoke magaruruke, mundu o mundu atigane na mithire yake miuru. Niundu marakara ma Jehova ona mang'urika make ni manene muno, maria aheanite uhoro wamo makonie andu aya. Ariu na ithe witu ni ihinda ria kugaruruka na gutigana na maundu twa hitho turia wikaga, na Ngai atuteithie na Ngai atuhotanare. Tondu Jehova ni atumanite. Tareke tuigue nake Baruku wa Neria ekiri atia thiini wa kamuraini ga 8. Mwathani arogocwo muno. Nake Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii, agigithoma ndumiriri cia Jehova ibuku-ini riu
arĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mũndũ gwĩtwo Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii, agĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova. Ũguo nĩwona ti ndũmĩrĩri ĩmwe, agĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova, agĩthoma ũira wa Jehova ũrĩa wekĩrĩtwo kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia, akĩũthoma na akĩũkinyĩria kĩrĩndĩ o ta ũrĩa athĩtwo, akĩheana ũhoro o ta ũrĩa athĩtwo, akĩheana ũhoro o ta ũrĩa erĩtwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ona no wĩtigĩre gũtũma mũndũ, tondũ ũramenya mũndũ ũcio gũthiĩ kuuga atĩa. No wĩtigĩre kwĩra mũndũ thiĩ ũndũgamĩrĩre hana, tondũ ũramenya mũndũ ũcio gũthiĩ gũthogothania atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndanatũma na mathiko, niĩ ndihotithagia mathiko-inĩ na ndikahothithia. Angĩ magathiĩ makoiga nĩ tũhothithagia, ngĩmera ca. Bwana asifiwe sana. O mũndũ arĩ o mũrutĩre wake wa wĩra, na ndirĩ ndathiĩ gũthikana ngĩatia mbeca cia maguta, ndirĩ ndathiĩ gũthikana ngĩatia mbeca cia cai mũthenya ũcio, ndirĩ ndetĩkĩra. Noguo nĩguo ndariĩ. Ngai witũ nĩ Ngai, na hihi ingĩhotithia no hakorirwo hena ũndũ mũnene mũno, no ti njoe mbeca icio njĩkĩre bagi-inĩ yakwa ĩrĩa ngũgĩkua nguo ciothe njĩri nayo. Iyo ndĩtukanagio na mbeca, ngwĩre ũndũ ũngĩ ũtoĩ, iyo ndikagio na ciringi. Ĩno ĩkua nguo ciothe njĩri nĩ nguo theri. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtĩkĩra kũhothithia njikie mbeca ithandũkũ-inĩ rĩ mathiko-inĩ, na ti mbeca ndĩ nyingĩ, nĩ Ngai ndĩ mũingĩ gũkĩra mbeca, na kaba Ngai gũkĩra mbia. Ona he hĩndĩ twathiĩte mathiko handũ, gũgĩtuĩka ngatũhothithia, ngatwĩrĩhe, agatwĩke atĩa, na no kwarĩ na atongoria kadhaa. Ngiuga ca, inyuĩ mũtiremetwo nĩ kũndũma thiĩ ngacakae kũrĩa ũracakaywo. Ona ndingĩkwĩra atĩ nĩ ndathire ngĩtiga thimũ ũrĩa andũ mahenanagia. Niĩ ndigĩte thimũ rĩmwe, ngĩtiga thimũ ngĩthiĩ mathiko. Rekei twarie ũira ũrĩa wĩ wa ma, rekei twarie kiugo kĩrĩa gĩ kĩama, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũconora Ngai ũrĩa twendete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩa ndaigire ndikũhothithia, he mũtungatĩri ũmwe wa kanitha warĩ ho akiuga, hĩ, na nĩguo gũkĩte itonga nyingĩ, ũgũtiga mbeca ici ciothe ciĩ mĩhuko yaya? Ngĩmũrora ndiamũcokeirie, tondũ nĩndataũkirwo nĩ roho ũrĩkũ tũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Mũthingi wa kĩgongona gĩa Theophilus Church ti wa kũnyua maria njĩra-inĩ harĩa wamakorerera, ti wa kũrĩa mbembe na mĩtura barabara-inĩ, ti wa kũingĩra thoko ũrĩa arĩa makorobia na macungwa tukanĩtie. Na ndiroiga arĩa mekaga ũguo nĩ mekaga ũru, tondũ kũrĩ o ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo. Gĩrima ndũhananaga ona wa Mũgĩkũyũ. Ũrĩa mũrĩmo ũyũ ũgĩrimaga tũũri, tiguo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũgĩrimaga. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩkĩũrĩrio lifestyle yaku, na no nginya ũkamĩendia kũrĩ andũ, either you take it or you leave it.
Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. Jeremia akira Baruku ndimuohe mũrũ wa ithe witũ, niwe ndatũma, na tondu ni ihinda rĩa andũ gũcokanĩrĩra mehinge kũrĩa na kũnyua, tondu ni ihinda rĩa andũ gũcemania mathaithe Ngai na mahoe Ngai, thiĩ mathomera maũndũ macio wandĩkĩte, tondu niwe wandĩkĩte, no wandĩkĩte moimĩte kanua-inĩ gakwa. Ni ihinda ikinyu Ngai witũ aririkane andũ arĩa marĩ ake, anĩrĩra na uge mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire, ruta ũira wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, torania na ũira ũcio, tondu nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12. Rĩrĩa mũcukania harũrũkĩrio thĩ, kĩrĩndĩ gĩothe kĩa igũrũ nĩ kũmaka kĩamakire, gĩkiuga ũiyĩia wakwa kaĩ thĩ kũrĩ na haro, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩkuo harũrũkio. No igũrũ rĩu rĩkiuga o rĩngĩ, no nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa ũira na ũndũ wa thakame ya gatũrũme, na nĩ marĩtoranagia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Jeremia one muohe agĩtoranĩrio nĩ ũira wa mawĩra marĩa arutĩire Ngai. Onawe wanakorwo ũringithĩtio kĩgunyi, no ũkagĩa na ihinda rĩa kũruta ũira ũrĩa Ngai ahotanaga, ona ũkiuma ũndũ-inĩ ũcio ndũkamenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii, agĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu nyũmba ya Jehova. Iwe ũngĩtũmwo nĩ mũnene waku kana nĩ mũndũ rĩ, nĩ ũthiaga kũgarũra ũhoro, nĩ ũthiaga gũcenjia ũhoro, nĩ wonaga kamweke kega ga kũhũra ũrĩa wĩ mbere yaku. Nĩ kũrĩ andũ metuaga, nĩ kũrĩ andũ metuaga, nĩ kũrĩ angĩ ndatũmĩte mathiko handũ, magĩkorwo mwe matikuoya thimũ na arĩa angĩ nĩ mekuoya thimũ, no andũ na nĩ ohetwo wĩra ũrute nao, tondũ nĩ kũrĩ ũrenda gũtua nĩ mũnene mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ kũrĩ ũrenda gũtua nĩ arĩ hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Wĩra wa Ngai ndũthiaga ũguo. Ũngĩenda ũtuĩke mũnene githĩ tũtinaga, wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe. Ngoro icio ũrehagĩrwo hau nĩ Ngai, tiga gũcinyarira na mwĩtĩo waku. Ona Jeremia kwĩ hĩndĩ ohirwo, na gũgĩtuĩka no atũmanire, na nĩ kĩgongona-inĩ, ndarĩ na hinya wa kũingĩra nyũmba ya Jehova, no akĩona mũndũ ũrĩa ngũtũma nĩ mwĩhokeku, mũndũ ũrĩa ngwĩra thiĩ nĩ mwĩhokeku, ndũngĩigania mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũrabatara Baruku wa gũtũma, nĩ ũrabatara Baruku wa Neria mũtũme athiĩ athomere andũ maũndũ marĩa Jehova arĩtie kuma kanua-inĩ ka ndungata ciake cia nabii na atũmwo. Bwana asifiwe sana. No nyende ũtuĩke Baruku wakwa, ngũtũme itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ũthomere andũ maũndũ marĩa Ngai arenda, wĩre andũ maũndũ marĩa Ngai arenda, ũtuĩke mũhoyanĩri na ũtuĩke mũthaithanĩrĩri wa kĩrĩndĩ, ũtuĩke mũhunjia na ũtuĩke mũrutani. No nyende ũtuĩke Baruku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, watũmwo gathĩka. Bwana asifiwe sana. Werwo ũgathikĩrĩria, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũtongorio nĩ hinya wa Ngai, na ũtongorio nĩ tha cia Ngai, ũtongorio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũririkane maũndũ macio kwaria
nĩ marĩa mekĩrĩtwo ngoro-inĩ yaku, marĩa Paulo erire mũriũ Timotheo akĩaria na akiuga ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ũtuĩke ũteithio na ũtuĩke kĩguni kũrĩ kanitha, kũrĩ kĩrĩndĩ. Nĩ kũrĩ na ũhoro wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ kũrĩ ũndũ wandĩkĩtwo ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndĩ muohe ndagĩka-inĩ ĩno ndigĩkinya mabũrũri macio, thiĩ ũheane ũhoro, thiĩ ũheane rũgano rũrĩa Ngai ekĩte, na wĩre andũ marakara ma Ngai meĩ nĩ makuhĩrĩirie, na Ngai nĩ mũng'ũrĩku nĩ ithuĩ, Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Hau ũrĩ we nĩwe Baruku wa Neria, na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. No ũrigwo ũgũkinyia ndũmĩrĩri atĩa na andũ kũrĩ ũrĩa makuoyaga, tondũ ndwagũthũkire ũkiuga haleluya mbere. Igũthũka rĩaku rĩa mbere wakenirie kĩrĩndĩ na ũgĩikara ta ũrĩa thĩ ĩrenda. Ũguo gũcoka kwambĩrĩria kwĩra andũ ningĩ nĩ ũrahonokire rĩngĩ rĩa kerĩ rĩa gatatũ, ũgakorwo nĩ ũraconoka. No tondũ nĩ ũiguĩte na ũkagarũrũka, rũgama wega ũtuĩke Baruku wa gũtũmĩka. Wanatũmwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, no ũkaga kũhingia ũrĩa Ngai arenda, no ũkaga kuga ũrĩa Ngai arenda. No ihinda rĩrĩ tondũ nĩwe iguĩrĩra na matũ maku ndũrĩ mũcerere, nĩwe ũgũkinyia riboti, nĩwe ũgũkinyia ndũmĩrĩri, tondũ nĩwe ũtũmĩtwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe ũtũmĩtwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. No menyerere ũgĩthiĩ ciathĩ-inĩ icio ũthiage ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Warĩrie andũ no mere ũhoro wa marakara na mang'ũrĩ ma Jehova. Wĩre andũ ũhoro wa mang'ũrĩka ma Jehova na ũhoro wa marakara make. Wĩre andũ moime methare, wĩre andũ moime gĩkuũ-inĩ, wĩre andũ moime waganu-inĩ, wĩre andũ moime mehia-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũririkana. Nake mũndũ ũgwĩtwo Baruku nĩathĩkĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia, agĩka maũndũ mothe marĩa athĩtwo nĩ Jeremia, tondũ ndamũirire, ndamũnyararire, ndamũhũthirie, agĩka maũndũ mothe marĩa athĩtwo nĩ Jeremia. Maandĩko maroiga agĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu, Bwana asifiwe sana, nyũmba ya Jehova thĩinĩ, o ũrĩa rĩtwo no gwekire. Na ndathire kwĩhema rĩtwa Baruku wa Neria, ndathire kwĩta senior prophet, tondũ nĩ niĩ ngĩtũmirwo, I'm so and so, I'm the queen of the jungle. Ndathire kwĩhema rĩtwa, hallelujah. Ona ndathire kwĩta senior pastor, ona ndathire kwĩta apostle, ndathire kwĩta archbishop John Githire, ndathire kwĩta title, ndathire kwĩta king of the house, queen of the house, prince. Ndeĩtire marĩtwa macio. Athire kũu athĩtwo agathomere andũ maũndũ macio, atuĩke mũhunjia wa ihinda rĩu, akĩĩtwo Baruku wa Neria. Ndeĩtire assistant prophet. Ndiĩ kana nĩ mũrataũkwo. Spirit ya pride ndĩarĩ thĩinĩ wake. Ũyũ nĩwe Ngai. Atũmwo kũrĩa ndathire kwĩhe title, Honorable His Highness Reverend Dr. Mafia Group, marĩtwa maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndathire kwĩta mũthuri mũgĩ ũrĩa ũtũmagwo nĩ Jeremia, mũthuri wĩ hinya,
uria umaga Jeremia thutha. I'm the secretary wa prophet Jeremiah, senior secretary. Ndakwira ni urona haha ndiri undu Jeremia ekaga itamwandikagira migunda iri nayo ndathire na ngano icio nini ndamwandikagira agreement. He uyu mwiteo ni ukonina andu wa mataito. Mwathani arogocwo. Ni wa mbere kwandika agreement nega siro na ngerwo ndemeikie ndigithu-ini nigetha ikare matuko maingi neture imenyereirwo mandiko matigatharuke. Ni urona haha andu aingi metuaga ta Jibiraeli. Jibiraeli atumwo kwi mundu gwitwo Sekaria ithe wa Johana thiini wa Luka 2 na Mathayo na mundu gwitwo Mariko. Bwana asifiwe sana. Aga kuigua ni Sekaria na akimugira kigongona-ini muno. Jibiraeli akirugama na authority ya matuini. Authority ya matuini. Akimwira nie Jibiraeli uri urugamaga hari Ngai. Sekaria agikira. Ndakwira maundu macio ni mekuhinga no ndukwaria. Ona kihengere kia murugu ni kwandikwo gikandikwo. Mwite Johana. Bwana asifiwe sana. Jibiraeli ni gukuma kumire mundu gwitwo Sekaria wa Elisabethi. Bwana asifiwe sana. Akimwira nie Jibiraeli uri urugamaga hari Ngai. Mundu gwitwo Baruku ndathire na mwiteo akiuga nie Baruku wa Neria, Honorable Baruku uri urugamaga hari Jeremia. Bwana asifiwe sana. Spirit of pride ndiari thiini wake. Ndoigire nie Baruku wa Neria. Jeremia ni mwiti muthomu. Jeremia ni moyo na tondu mwonaga akihunjia ndoi kwandika. I'm the Honorable Secretary, CEO of Jeremiah Ministry. I'm the king of the jago wa Jeremiah Ministry. Hey, Mwathani arogocwo andu a Ngai. Hallelujah. Ndathire kwita kinyi kana queen kana prince. Mandiko maroiga nake Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii agigithoma ndumiriri cia Jehova ibuku-ini riu ari oku nyumba ya Jehova thiini o uria athitwo ndongereire kana akiruta. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na ndathire kuga taito nyingi maundu maingi ma kwigathiriria. Hey, mataito mangi andu moire mothe ukoraga mundu ena taito ta 20. His Grace, His Highness, Honorable, Doctor, Manufacturer, Wholesale, Retail, John Githire. Hey, riu acio angi megukioya taito iriku? Mwathani mwakioya ciothe. Etagwo Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Baruku wa Neria ndeteire ona ndeguthire githuri. Ona ndari na spirit ya Gehazi thiini wake. Nari mwandiki wa Jeremia. Na ndakuririkania niwe twathomirie uhoro wake akiandikira Jeremia agreement ya kugura mugunda. Ari na right ya gwetea mundu uyu. Na riu ningi ni acoka etwo ni Jeremia ikara haha Baruku. Uthikiririe
maundu maria mothe kwaria moimite kanua gakwa mekiritwo ni Jehova umandike gikunjo-ini giki Ngai aranjirire ndiyoere nyandike maundu maria mothe anjariirie kuma hindi ya muthamaki Josia. Mundu uyu ni ari na right ya gwitia na kwihe title no ndeheire title ona umuthi etagwo Baruku wa Neria. Hi ndirohitia gutume handu kana tumune iwa bosi handu ukuhana mundu rira muheire horo wake witagwo muthungu ni ajuritie nino ni ndumagwo ni Archbishop nino ni ndumagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha tweherie roho wa mwitio na title ingi mwiheaga ndioi kana nituguthoma horo wa titles ndimuonie cio thamaki wa nduma irio tabatie kugwetera kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. No ninithie kigongona kia Ngai, no ninithie wira wa Mwathani. Ndiria mutoi mutioragio no ritoni mumenyete ni gwathwo mugwatho. Bwana asifiwe sana. Ni kuri marito tabatie gutamuka kigongona-ini na tutigathie kuruta mohoro macio gatheti-ini, tutiguthie kuruta mabuku-ini ma thara kana magategithimo, tukumaruta kiugo-ini giki. Ambiriria gwetha ni ndigwetha me mutwe. Bwana asifiwe sana na nithengio kwi Ngai nigetha umenye ukioya ritwa kurigweta kigongona-ini be very careful. No uninithie kanitha wa Ngai tondu ma spirit maria mako thiini wa ritwa riu mambururukaga ukimambararia. Ni kuri maritwa uthamaki-ini wa Ngai matahuthagirwo okorwo nduri waigua no korwo nduri wamenya. Jesu Kristo muru wa Ngai ritwa rio thamaki riandikitwo kiero-ini giake na tukariona agiuka muthamaki wa thamaki kugira kanitha. Maritwa maria mahithe metuhiga-ini turia twanengerirwo atumu aria marugamirire mihiriga 12 ya Isiraeli tokondo wamenya maana ya arutwa Jesu Kristo nio marugamire ithenya-ini uthamaki wa Ngai, uthamaki-ini wa Ngai na makinengerwo tumahiga twina maritwa meru. Na ni ndamwirite ni ngumuguuriria uhoro wa mahiga macio na maritwa maria me thiini wa mahiga macio. Bwana asifiwe sana. Na nikio Judas athengire gatagati-ini ka aria 12 nigetha matigare 11 nigetha hagie no mwe wa replacement nigetha uthamaki utukane ati aria maria kwa kiumbe ni mandegire. Judas ari wo thamaki wa Ngai no akimurega ni urutani aya uthamaki-ini wa Ngai atumu nio manengerirwo tuhiga twigoro muno twandikitwo maritwa meru. Ni tukumenya maritwa macio ni mariku utigai gucoka kuhuthira maritwa uguo fogothari ati ukeni andu. Ngai witu ni atuteithie kwe handu ndathire ngiigua ritwa riria rieitwo mathiko-ini ngiuma na ngiehera to ndiriho thiini wa ritwa-ini riu no tondu ndui tiga kwaria no warutwo ruteka. Bwana asifiwe sana. Warutwo urutike na andu magie na hadafu ya maritwa na hadafu ya rurimi. Bwana asifiwe sana. Ndukaninithie wira wa Ngai, ndukaninithie kigongona kia Ngai. Baruku wa Neria atumwo ni major prophet nabii wetu Jeremiah amenituma. Haleluya. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ndeteire ndeyambararirie kamathaa mathie kwa andu a Ngai. Haya nake Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii agithoma ndumiriri cia Jehova ibuku-ini riu ari o kuu nyumba ya Jehova thiini. Mwathani Ngai witu amurathime. Rucio ni tukaingira thiini wa verse 9 na
nĩ tũgathoma ũhoro wa mũrũ wa Josia, na nĩ tũkaingĩra reference-inĩ ĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũtwarane hamwe. Ngai witũ ndakĩmũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ ndakĩmũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tareke ngũthomere raini ĩno nĩgetha ũtigwo nayo na nĩgetha ũgakorwo wĩna idea nĩ atĩa tũraingĩrĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 9, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 5 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o mweri wa 9-rĩ, andũ othe a kũu Jerusalem ona andũ arĩa angĩ othe arĩa moimĩte matũũra ma Juda makĩũngana. Mwathani arogocwo. Makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Mwathani amũrathime. Ndaria thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai. Na nĩ wega George nĩ kũndirikania rũciũ Saturday tũthomete rĩu ona tũtiramenya thikũ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amũgitĩre na amũmenyerere. Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ na ũkururĩre hau twakinya raini ya 9, tondũ nĩ njũĩ hena gĩtarĩrio kĩnene, hena ũrutani mũnene. Ndakwĩrire ibuku rĩa Jeremia nĩ rĩehiũria rĩu, na ngwĩciria nĩ wambĩrĩria kũhingũkĩrwo, nĩ wambĩrĩria kuona, nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo, na nĩ wambĩrĩria kũmenya ũguo nĩ atĩa. Kuma harĩa twambĩrĩirie Jeremia 1 nginya haha tũkinyĩte, ngĩkwĩra twakinya Jeremia 35 nĩ rĩkwĩhiũria ibuku rĩrĩ, na ngĩkwĩra ningĩ twathiathia he harĩa rĩkwĩhiũrĩria. Nĩ wega gũtwaranaga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ũgĩe na roho wa ũũgĩ, na ũgĩe na roho wa ũmenyo, na ũgĩe na roho wa wathĩki. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai. Ngai tũgitĩre, Ngai tũmenyerere, Ngai tũrũĩrĩre, na Ngai ũtũhithe moko-inĩ ma thũ citũ iria ibangĩte gũteng'erania na ithuĩ. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ thũ cia ũhoro wa ma, arĩa ũguũrĩtie na arĩa ũtaguũrĩtie, ndĩmĩharaganĩtie na thakame theru ya Gatũrũme. Cikaro-inĩ ciao ndaikia gĩthagathago kĩa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai. Ndiĩgarũra meciria marĩa ndĩnamo, ndiĩtigithĩria kuga ũrĩa bangĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ngwaria ũrĩa ũkuga njarie, na nĩ ngwĩka ũrĩa ũkuga njĩke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, itekwenda kwaria nĩgetha andũ makene, nĩgetha andũ manyende, ndĩrerirĩria kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ, tondũ igũrũ rĩerũ thĩ nĩ tũmĩikarĩte na nĩ tũmĩtũrĩte na nĩkuo tũrĩ. No igũrũ rĩerũ ndirĩ ndarĩtũra, nĩrĩo ndĩriragĩria, na nĩngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ ndirĩ ndatũra igũrũ rĩrĩ rĩerũ, ngũikara ũrĩa ũrenda, tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Wakikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nene
metĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu,
Ngai akiuga nĩakũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa.
kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova agakorwo athiũrũrũkĩirie
Rio ni oti Naro yoru mite kanwa Doaka nageta kimuri Yoba sia dole resione Neika meme dona iga Nere aregi no sayuni Kere maine kia Jehova Neako yake yote oe Ketweke musi biwake Nige nyitio oro wa mata Nyuguma ya uthamaki Yoba sia dole resione Neika meme dona iga Nere aregi no sayuni Kere maine kia Jehova Cia uthamaki ngari nĩkanio kwatoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Mwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigete na nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo gũcuka nĩũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru
cia ndwothe makũmenye ũrĩa tariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani